ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani Agostio rucini rwega na kaida kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake kiria kiri muoyo na kiria mandiko maugaga ati mundu ndegutura muoyo ni ndwa mugate guo wika no ndu wa kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai. Ni turacokeria Ngai ngatho tondu presence yake ari hamwe na ithuĩ ni atutongorete na agatuonekanira na tha ciake ni ithiĩte na mbere gututongoria. Amen. Turaria uhoro wigie kugeria Ngai. Kugeria Ngai ni atia? Andu mageragia Ngai atia? Ni undu mwega kana ni undu muru? Ndirarikana andu ni marajokeirie muno horo wigie topic iyo. Maranjira mandiko maragitwira tumugerie na gicunjĩ gĩa 10. Nitukorwo tukirora maundu macio me mothe, no undu uria mwega wa kumenya ni ati mandiko matikoragwo maki-encourage uhoro wigie kugeria Ngai. Mandiko ni maratwira ndukanagerie Jehova Ngai waku. Ucio niguo meririo. He mundu ungika ugerie Ngai we surprise. Na ni njiraga andu riria wageria Ngai nake ni akurehe ni akuhe igerio ria muthemba muna. Uguo Ngai ni atuteithie. Na ina ni turakionire ati kugeria Ngai ni riria ureka undu ni uramenya wega muno Ngai ndari thiini wa undu ucio no ukawambiriria gacoka ukamwita mwathani ndugiukena ni ugite ni ukarathima wira wa moko maitu ni ugeka undu muna na ni uramenya ukiambiriria Ngai ndawi. Kana okorwo ti uguo ni hari urahuthira Ngai as a means to an end, uramuhuthira nigetha uhingie muoroto muna. We tiwe muoroto no ni kumuhuthira uramuhuthira. Ndurakimenya uhoro wa honokio wa mathina iriria utari we monoku maundu ni mega muno no reke thiringi ingire muhuko kanitha-ini ndukonekana ona mahoya ndukonekana. Ndakaire Jehova nĩwe ũtonga ũyũ mũingĩ ma utonga wakwa muingi wa mbũri na ng'ombe nyingĩ ma ngiona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ũkariganĩrwo rĩrĩa wanengerwo ũkariganĩrwo. Na turona kũu nĩ kũgeria Ngai. Riu ni ndĩrenda turore uhoro ũngĩ wĩgiĩ kũgeria Ngai na ndĩrenda turore examples. No nĩ kũrĩ for example tuhetwo thĩinĩ wa mandĩko ma Ngai cia andũ mageririe Ngai na reke ngwĩre makĩgwa makĩhotwo. Nĩwaririkana ciana cia Isiraeli magĩtũma athigani mathi magathigane bũrũri wa Kana. Nĩtũreri ũhoro ũcio last week na magĩũka makĩrehe ripoti yarĩ njũru mũno. Kũrĩa kwĩna marimu tuonire tuhana ndahi, kwĩna thingo nene mũno na matũra manene kũu tũtingĩtiria makĩheana maũndũ magĩthũkia. Nake Ngai akĩrehe judgment akĩmera nĩ inyuĩ moiga ũguo kũu mũtikaingĩra mũgũthiũrũrũka gũkũ matukũ bote. Ciana ici cianyu mũrona ta itangĩhota gũcimenyerera nĩcio ngahe bũrũri ũcio. Ũguo reke twetere magimare inyuĩ mũtikaingĩra. Riu andu magikire uguo ni makionete Ngai akirakara hau mbere agacoka kamohera, akarakara agacoka kamohera. Ni mamenyerete kuoherwo ni Ngai na ni mamenya Ngai ni watha nyingĩ muno. Muthenya ũyũ ũngĩ nĩguo mandĩko matira makiuga Ngai akĩohagĩra twĩke ũguo ni twambĩrĩrie thabarĩ ni tũthiĩ na ihenya mũno. Riu Ngai ona twĩ serious no ni tũgũthiĩ kũrĩa tũraigĩte tũtigũthiĩ tondũ kwĩna marimu. Riu kona Ngai ona twĩ serious ni egũtũrathima na ni egũtũnengere bũrũri ũcio. Ũngĩthoma kuma mũraini wa 30 kana 40 wa Ndari nĩyo Numbers chapter 14 ũngĩambĩrĩria mũrango wa 40 kana nyambĩrĩria 39 na igatĩrĩ rĩrĩa Musa ahire andũ othe a Isiraeli ũhoro ũcio makĩgirĩka mũno. Rĩrĩa merire Ngai nĩ mũrakaru na matigũthiĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rucini tene makĩambata marorete bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma makiuga atĩrĩ nĩtwĩhĩtie nĩtũkwambata tũthiĩ nginya kũrĩa Jehova atwĩrĩire. Nĩtũgũthiĩ kũrĩa maigĩte matigũthiĩ rĩu maiga nĩmegũthiĩ. No Musa akĩmoria atĩrĩ mũraremera watho wa Jehova nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ndũngĩgacĩra. Mũtikambate tondũ Jehova ndarĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ mũkũhotwo nĩ thũ cianyu nĩ gũkorwo andũ a Amaleki na Kanani nĩ makarũa na inyuĩ kũu nĩ ũndũ nĩ mũhutatĩire Jehova nake ndegũkorwo hamwe na inyuĩ na nĩ mũkũragwo na rũhiũ rwa njora. No rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwĩro wao makĩambata marorete bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma ona gũkorwo Musa ndoimire kambĩ ona kana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkiuma kambĩ. No rĩrĩ andũ a Amaleki na Kanani arĩa matũraga bũrũri ũcio ũrĩ irĩma magĩikũrũka makĩmatharĩkĩra na makĩmahũra mamaikũrũkĩtie o nginya Horoma.
andu kuhurwo na marahurwo ni tondu wake mwiro riria Ngai amera mutiguthie ni undu wa kwaga kunjathikira ni ndamuhe punishment muikara guku werũ-inĩ for 40 years ciana ici cianyu igimare nicio ngahe bũrũri ũcio mũraugire mutikwenda makiuga mwathani nitwihitie na Ngai ni ũgũtuohera no contract tutiguthie riu nitwiharire nituguthie makigarũra ngoro riu nile wamenya ũrĩa riria Ngai akwĩra nĩ wĩhĩtie kaundu riu ũgacoka ũgagikinya handu ukona you want to make it good ugagithondeka maundu na hindi yo Ngai ni already ni pronounce the judgment ni akwirite no it will not succeed rege succeed ni ukaririkana ni wambiririe na he handu hatathire wega ukiambiriria wira ucio ndirarikana ukiona Tedeyo no nire Tedeyo no gira man can do what a man can do no keheo tenda in between ni wagiukandwa KRA ni wagiuka kiru hau no wambiriria mwathani ndugite ni ukarathi mawira amoko maitu ndugioke na Ngai ndariho ukihanda mbeu ndariho itagwo presumption ati ni uretikia Ngai ni ekurathima undu wa mbiriria atariho ukamwita nduke undeithũre na KRA nduke undeithũre na ki maundu macio mothe aya niguo mekire makiuga nituguthie nituhititie no riu nitwiharire nituguthie tukionete uria Ngai araturwirire bara na hau kabere tuonire uria Ngai aringire kiama mai makihwa iria itune Ngai agatuhe mai kuma ihiga-ini ona haha ni egutuohera na ni na reke ngwire maandiko maratwira makihurwo tondu Ngai ndari hamwe nao ni ati ureka na mwiro ureira Ngai hamwe nawe na wina mama ati Ngai ndari hamwe nawe ni uramenya ati uhoro ucio ukiambiriria Ngai ndariho urageria kuhuhiriria nigetha urugame no ni uramenya piu niwe wambiririe uhoro uyu Ngai ndariho ni uramwita ukia kurathime uramwira Ngai nduke uthondeke ka project gaka gatikagwe na niwe wakambiririe na Ngai ndariho kugwitagwo kugeria Ngai my brother na my sister agikorwo ni urenda Ngai onekane thiini wa matunda mwikire meri-ini aiko Ngai ndari meri-ini ndukamwetha matunda-ini ndukanambiririe undu utambite ku make sure ati ni wirite Ngai na ni twaritie uhoro ucio tukiohero wa moyo ukimenya wiru ya Ngai atia hoya ona waigua no wagia thayu kana wamenya pio ni wirite Ngai na ni akuhe go ahead ambiriria undu ucio ngikabiru ni ukera Ngai ndiahoire ithe mwathani ndiakuhoire tondu riu your responsibility ni ku notify the headquarters ni ku notify Ngai ati he undu ureka no ndukambiririe undu ukimenyaga Ngai ndaui tondu ucio ngikarehe thina gatagati-ini reke ngwire my brother my sister ni ukaregret ni ndirarikana hene testimony handu ndathire ngiheo wira wari na mbeca njega muno na ngiheo rari horo wa over 60m ndramenya icio nĩ mbia njega kaheo gacoka gakirwo athuri nĩ menda wagaturehe kanyamu na ndatuĩria ngĩigua ngoro yakwa acio horo wa kũheana kanyamu gũtirĩ ngira andũ arĩa ni mũngĩhe wĩra na wĩra ũcio thire ni ngoka na nĩ ngamũcokeria ngatho no kũmũhe kanyamu atĩ nĩgetha mũhe wĩra ũcio ndikũruta na ndakĩrũcira wĩra ũcio na ngĩkĩigua sadi muno tondu ndari down no he friend yakwa na ndi mwene wa hero wira ucio we ndari na thina gĩkĩruta kanyamu na agĩkĩongerera na kĩheo wĩra ũcio akĩruta akĩhũthĩra mbia ciake mamirioni arute wĩra ũcio but unfortunately rĩrĩa wĩra wathirire andũ arĩa matiamũrĩhire kinya mbeca iria ahũthĩrĩte na kinya ũmũthĩ ũyũ my friend ũcio ndarĩ arĩho wĩra ũcio ni tondu waki ambiririe wira but God was not in it dini ati urenda kwambiriria na wina mama Ngai ndakwariirie ni mwiro waku ni mwiro Ngai ndakwariirie my brother my sister ni ukufiru ndukanambiririe undu ukimenyaga Ngai ndari thina waku reke tuhoye ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu ruthiete na mbere guturuta na gutumiria na kiugo giaku no muthi ni watwira tutige mwiro haria twikaga maundu tugiciragia uri hamwe na ithui na twina manduri hamwe na ithui ni ndahoera my brother na my sister thino wa project iria maratwarithia kana iria marambiriria no ikorwo ari mawira ari biashara no ikorwo ari uhoro wa relationship uhoro wa kuhika kana kuhikania maundu maria mareka mwathani mateithie matwike agukumatha nigetha matikana gwitio mateithie riria maundu mathukite na andu ariho makiambiriria tuteithie tutigatwike andu
akugeria Jehova Ngai witu. Nitwagucokeria ngatho na nitwagutia. Nindarathima ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima my brother na my sister thiini wa mawira mao, biashara ciao na maundu maria megukorwo magika muthenya wi wothe, monekane no tuike wa kumarathima tondu nimetanitio na ritwa riaku. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria na gutwikira hinya thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Nindacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nanie. Karathi Harun wi kirathimo, Gladys wi kirathimo, Stanley Chege nindakira ni message yaku. Good topic. Ngai akurathime my brother. Benson Maina wi murathime, Ngai agwike wega na nindacokia ngatho ni undu wa message yaku. Ngai amurathime na mwike wega. Mutindie thayo, nindimwendete rwa Ngai. Mwi kirathimo. Asanteni sana. Tindie thayo.